kwa ndwara icio akuagĩrwo gĩtĩ gĩa thutha kĩa haria ũkona hana chiwawa. Nginya uragia andũ arĩa angĩ atĩ mũndũ no aronchi mwana. Iwe kama megwatangathwo kiumia gĩkĩ barabara ciothe cierekeire Rainbow Resort nene nĩ ararugũria thumu wake. Amen. Ũrĩa mendete mbeca. Imagine mũndũ ta Judas akĩendia Jesu. Kuria taragĩria andũ acio arenderia. Tageria ko imagine Judas kuria taragĩria andũ acio akĩmenderia. Mũndũ ũrĩa ndĩramwenderia rĩ. Inyuĩ tĩkĩra ici korwo ciĩ bote ũguo twarĩkanĩra. Ti mũndũ ũguo ndĩramwenderia, wamenya ndĩramwenderia mwana wa Ngai. Mũndũ ũcio ndĩramwenderia hinya nĩ ariũkanagia. Ndĩramwenderia mũndũ ũbunagia andũ ngiri icio. Pani mule igana. Kuri andũ magana merĩ no akĩona no cia hunagia ngiri cigana. Ucio Ngai ĩnĩ mũno no mwatho tiga tũrĩ ang'ani. Mwagũra ũcio acenjirie mai. Magĩtuĩka ndibe. Inyuĩ nĩ kĩci kare ciĩ bote. Kũrĩa ndĩramwenderia nginya kũrĩa andũ mamwĩtaga mwene hinya. Mũcoke mugete njia mwenderia mũndũ na kũrĩa arĩ. Inyuĩ nĩ kĩci kare ciĩ bote. Kũrĩa andũ mendete mbeca. Gũtirĩ mũndũ atangĩka mone mbeca. No niĩ ngwenda gũkwĩra ũũ na nĩho ngũrĩkia na. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩrwo onawe tuĩka mũteanĩri. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũheo onawe tuĩka mũheani. Praise the name of the Lord. Ndaria wega. Angĩkorwo nĩ ndagũtema ũkahonere mũici. Praise the name of the Lord. Lakini watu waache kutumiana vibaya. Gũtirĩ mũndũ ũtarerutithania gũkũ gwetha mbeca. No wonaga mbeca na njĩra hũthũ. Ta rĩu niĩ raici ona nĩ kũhunjia ndĩrahunjia na kenda ndĩ bara ngĩthiĩ Kameme. Weri ũkĩraga thaa ithatũ na ũkĩra ndũrũ ndũreka nĩ gũterereka wĩ cerebro ũngĩhutia icembe na wĩna gĩko wĩna ndwara. Ndĩrona nginya thikũ ici anake marathiĩ gũthondekwo ndwara. Niĩ ona ingĩgĩa mbia cihana atĩa. Nĩndigithũka ndwara ũũ. Ndwara ũũ. Ũmacanjagwo moko nginya haha. Atĩ na kũrutwo dead skin na kĩrĩa. Wona inyuĩ nĩ atĩ mũndũ nĩ akomete saruni ũguo. Atĩ arekwo scrubbing mũgongo. Nĩ wake mũgongo. Ngai. Mugongo mwanake celeb ugacoka kaigua muiningania areikirie kuma ngorofa ya kaigana. Wacha nikwambie get something to do. Wacha kutusumbua. Gia ndo wawe kanda umokendi ego gitaru yake. Praise the name of the Lord. Umokendi matume ndandũ arĩa angĩ. Tũrĩithia ngũkũ. Tarĩu yandeheire ngũkũ kwa kwĩna matume maingĩ nginya ndĩrarĩ gũtwara. Mũndũ aikaraga akarugĩrwo rimwe fry. Mũndũ aikaraga akacamũkĩrio rimwe. Ero nginya kayo ndĩũkũnyua itumbĩ. Na nĩo ateheire ngũkũ 64. Kanyamũ kaumĩte nginya noyo athia kana mĩtĩ. Wewe sawa. Soke utinde ulitugia. Ni kwenda na gakuruvu keho. Na ndio kana msemanite nako kana muda treli. Sikia mimi. Ni msemanite nako. Mareka jikia maguru. Barauga maguru. Tondu riria wini witu aringire igari. Na gutire kindu ngiendia kia wini acio mationetie mwiri wao gwika undu. Maratire mayo. Ni ndamonire. Kwanja buru hauja. Mareka mundu jikia sema kaini guikitio no. Ite tigo kya jokeri na de pasta ni ono juge come. Ma akihotha.
cia mahothe ithe ndigo tũra ndĩmarumaga magagũkinyia harĩa ngoro yakwa ĩ thĩinĩ ndithie thũkũme ciakwa no andũ matirenda kũnoga mũirĩtu arauma na kũu na tondũ maihũire kũu akauma na kũu arenda oke direct ũmbĩrĩre he Pastor Ben ka njige saruni njige boutique na ndĩmũgũrĩre gabinda kakari akuaga tu safi niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ kameme gũkũ nĩ kameme kau kangi na cara nake toro ndakwĩra Mangai akorwo nĩwenda kũrĩa mbia cia mũndũrũme wega na thayũ rĩa cia thoguo onake nĩ mũndũ niĩ ndũngĩnjohia ndũkũnjohia Bwana asifiwe niĩ ndũkũnjohia niĩ ndũkũnjohia awithiacia mũndũ enda kũrĩa mbia cia mũndũrũme acirie na thayũ rĩa ciana ũguo onake nĩ mũndũ lakini watu wa mtu wafanye kazi taruda mawaithĩtie andũ a biacara ithe ndionaga ũyũ okĩraga rũcinĩ rĩngĩ ũkamwona even women can do business and succeed tia gũtũgia atĩ ũrĩa gũcarania nake ũrĩa nginya ngũmũnyita kana kamathuria ũrĩa kai na no airĩtu makĩenda mbia hatirĩ kĩndũ monaga gĩcoru ona kĩmũndũrũme kĩrĩho ciuga hakuna ũrĩigua makiuga ngai batai kona mbia ũiguaga akiako na kivuli simama ona mamuicia kanyamũ karĩa kea niĩ njũkĩre kenda kani kenda njũkĩre kenda wanasiwe sana tiwega ĩrocio ngĩti wega mwĩre rikia moko maku wĩra-inĩ mwĩre ruta wĩra angĩkorwo aya marũgamĩte na tũthimũ haha yani mageretie rĩu makona rĩu tondũ ndikara thĩ ena gathimũ atinda atĩa we ũtinde ũkĩngia na wĩna thimũ ta yao. Praise the name of Jesus. Ona athuri na anake kwanja anake acio ndĩratarĩria matindaga saruni nĩ ũraigua wonage mwanake we kwanja hetha mbũri ĩyo ya anake maragia ta irĩtu airĩtu ũgĩkona mũndũ hana ũguo na we nĩ ũrĩ mbia wĩtheme mũno tũmũndũ tũu unacheki mimi hata nikwambie akiteni mimi nakuonaga tu na kukufia huyo muogope anakesho matirenda kũruta wĩra arenda aiguone mũtumia aheagwo mbia nginya cia gũthiĩ gũthondekwo ndwara icio akuagĩrwo gĩtĩ gĩa thutha kĩa haria ũkona hana chiwawa Nũĩ chiwawa nĩkawakuagĩrwo thutha wa gĩtĩ eragĩrwo na hau acha nikwambie ndino nione ukiongelesha hako kasichana tena nikunyime gari ya kwenda road trip leo. A man was born to work hard. From the days of Adam, God commanded man to work hard. Imagine mugrumetani ukorete saruni jigete moko jigete moko joke jage ndi mwakwa igwe ati babes nimemalizia pedicure utagoma nimemalizia pedicure unanipikia Lekereu weterere gari uke gupik mwanake babe ashuke
Pepo leweta ya sugar. Alapa mupaki. Agatha mukwaji. Young men, if you have that behavior and you are here, stop it from today. Get out like any other man and work hard. When you work hard and when you have your own money, you'll have your own freedom. Your own money will give you freedom. Guy, imagine my guy. Si ulikuwa unawaita utano ni za nini? Si nakwambia nataka kuongeza boxers. Kina boxers kwa hiyo hizo noko kiu. Let rich women enjoy their labor at peace. Praise the name of the Lord. Etiwo. Ndio alafu ni wamenali kwa kume na miaka hii gani? No kapa, I better tell you the truth. They'll get hurt people with the truth than comforting them with a lie. Hey, kuna mpaka group vijana wame create. Yes, wana discuss wale wa mama wako na pesa. Na ni mara kanile kina connections. Ni aya, wajimurdia waka. Kwena kina group mara kanile connection. Kuna mmoja nimeona, kuna mwingine nimeanza kubonga na yeye ako Runda. Na nimeona ni kama anaingia box, but sasa kuna kanguo kidogo. Goli gani? Ni mari. Yaani mara hameja kija na mutumia muhiku. Fatako enaki. Ena pesa. Dagoda ila Kururia. Don't go that direction. Work hard, create content, we will support you. Praise the name of the Lord. Watu wafanye ila ikoheni okumrahe nyo ana. Ati uthi mutito ohoe mweri mugima uhingite. Ando ha ati ni okuona ngari okiuma ku mutito. Ati koino kwa hotie kunora kwira ku. Niye kegura kwa jana ndi kuhoya niguo ndi yarangima. Niye Ngai wakwa na njigua ona ndi muhunu. Ngai ndangi Jesu ndangi fundithia kuhoya. Na kuma haine gatagati ekere irio. Ucoke naye uke ujire ati batie kuhuta ndimuone. Niwe wafundithirie kuhoya riria wanyonirie kuhoya. Nidakenire namenya kurebata wakwa kure iguru ni kure Ngai kuiguana mudo tituho turagia Andû tituho turagia Andû acio marakwire sakahora ona matikona Ngai ni kwiruraga mareuragire Ngai Jesu ndangĩnjĩra atĩrĩrĩ ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku o ta ũrĩa tũhe kĩ cia gwĩka ti tũnini ũbatiĩ kũrĩa wĩiganie tũhe irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia coke ũtinda ngwĩre kuma kanitha mwena nginya mwena ũrĩa ribashandara barikana wiki ngima gũtingĩgũra nduthi no gũtiga gũthiũrũka kwa kanitha gũtirĩ nduthi ĩhithĩtwo gwĩka ũguo atĩ ribashandara babazekete atĩ wĩkũ niĩ ndũire kanitha-inĩ nĩ Ngai ndĩretha for greatness nona Ngai we mwene angĩhota gũka angĩkũhũra makobi nyũmba-inĩ yake nginya au manja ukamba kũrora hau nyũmba-inĩ ĩrĩkũ tondũ nake Ngai ndendete ũri. People get out and work hard. Amen. Work and work hard. Hatirĩ thiri ĩngĩ yotonga tiga kũruta wĩra. Amen. Ndarĩkia.